Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto ya kũrora mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ĩgĩterefoni Professor Raphael Munavu mekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi kũneana riboti nginyanĩru ya wĩra wao. Today is really a milestone because, Your Excellency, we are sharing with you a report that is very unique, a report that touches on milestones of transformative education for sustainable development. Umwe wa maundu maria riboti ino irongoreirie na njira nene ni ukinyanĩria wa gĩthomo gĩa CBC na mamwe ma mendekithia maria maheanĩte nĩ gĩthomo gĩa kuma PP1 nginyagia grade ya kenda nĩyo junior secondary gĩothe kĩigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũmwe mũgarũ na ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cia JSS irĩ na ũrũgamĩrĩri ngũrani na thukuru cia mũthingi. Hamwe na ũguo marendekithia rĩtwa junior secondary rĩteanĩrio na kuma grade ya 7 nginyagia ya kenda ciĩtwo junior school nayo senior secondary ĩtwo senior school. No mendekithĩtie kũnyihio kwa mathomo marĩa arutwo marathoma rungu rwa mũtaratara wa CBC makiuga grade ya mbere nginyagia ya gatatũ manyihio kuma kenda nginyagia 7, grade ya kana nginyagia ya gatandatũ mathomo manyihio kuma 12 nginyagia 8 na kuo junior secondary manyihio kuma 14 nginyagia kenda. No mendekithĩtie mũbangĩre wa thukuru cia secondary ihinda-inĩ rĩrĩ ũteanĩrio nĩguo ibangwo kũringana na njĩra ngũrani iria arutwo marĩoyaga mũbango-inĩ wa social science, art na mathako. President Ruto augĩte riboti ĩno nĩ ikinyũkia rĩa bata rĩrĩa thirikari yake ĩretĩĩra harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. The country is no longer restive about CBC because we have addressed all the concerns around what will happen to our children. All parents, all Kenyans are very particular, very emotive, if I may say, about their children and what happens to their children. And therefore, it was necessary for us to settle the subject of the education of our children early. No eranĩire kuongerera mbeca makĩria harĩ iria thirikari ĩheanĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ mathiĩ metheirwo kĩhonia. 29% of our budget this year is going to education. 628 billion shillings is going to education. And we made it deliberate because we needed to sort out many things. Ukinyanĩria wa riboti ĩno nĩ ũndũ President William Ruto eranĩire ũkwambĩrĩria ororĩo nĩguo gũtigĩrĩra wĩra mũnene ũrĩa ĩrutĩirwo ndũnorĩra thĩ no nĩ wateithia harĩ kũhanda rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.